ni mararuta kiro macadamia ni mararuta miti ni raruta kiro gukire andu makire allergy ya pollen riu maundu ta macio no tugutoria no na he mirimu inyihanyihaga bado ihinda riri ni kuri tondu riri ta riu mirimu ire rehagwo ni rwagiri riu rwagiri ondete urugari raigua heho ona raigua heho ona aria mahuthagira mosquito net mathie toro ri ta riu guku kwina heho ri riu rwagi ni ukurwaga eni koguo riu mirimu te heho ri nayo kanyihanyiha nima ni seasons niguo twari horo wa mpox ni murimu urehagwo ni virus etagwo monkeypox virus murimu ucio monkeypox virus ni kuri virus cingi cia rurukaru tengi etagwo cowpox ng'ombe virus etagwo cowpox ni ya ruruka riu nengi etagwo vaccinia virus iyo ti njeru ni koretwo kuo yonekire kuria Denmark 1958 kiambe ikioneka kuri nugu iria cikihingagirwo domesticated ni kuo yonekeire halafu case ya mbere kioneka 1970 kuria Congo no kuma 2022 mwaka wa 2022 case cia mpox ni ikoretwo cithiete cingihite cikiongerereka thiini wa Western Africa kuria Congo Europe ginya America kwoguo ni tuge kuma 2023 ginya riu kwina kindu gitagwo outbreak ya mpox niguo na guku Kenya case ya mbere iria irahotire kumenyeka niyo ironekire kuria Taita Taveta niguo kihinda giki ihinda-ini riri niguo na kwoguo tuge ti murimu mugeni niguo no ti case ya mbere Kenya no ni riu ihinda riri niguo no waigua kuma 2022 thiini wa thi na ni ukiui tondu uria murimu ucio gitambagio ni ugugitamba no thi ona bururi oro wothe tondu murimu ugwituika ugutambio kuma mundu wina guo kuri mundu ngiri na ni tugithiaga ri ni ukuma hau mundu no ime Taita Taveta athie Marsabit athie America athie Japan mundu ni ekuma America kana ume Europe oke guku kwoguo murimu tocio ona World Health Organization ni declare ati ni murimu urabatara kurorwo internationally na nikio Kenya Ministry of Health matengerete kuria Taveta niguo nigetha magerie kurora uria ugi contain wo ku ndugagithie kundu kungi ndukae kumaumagare ungiumagara ni murimu ugwatanagio na njira ihana atia murimu ucio ugwatanagio kuma kwi mundu winaguo ginya kuri mundu ungi kuringana na kuhutania kuhutania for example gukuhaniriria kwaraniria mukuhaniriirie na winaguo no unyite through the mouth maitho maniuru kugeithania geithine tukomba gukomania kuonana kimwiri kana ona basically mukomete na mundu mutekuonana kimwiri mungihutania skin to skin mungigikomania kimwiri okay kimwiri
kiria natural na kiria gitari no gitiri na kiria gitari natural kuri kingi gitari natural kia andu monanagira na guku thutha kiu kwanja nikio kiuru muno in terms of transmission kuhutia nguo kana tauro kana kindu gikuhutanitie na mundu murwaru mutumia angikorwo ena mpox no atambie virus iyo hari mwana akiheo mwana riu njira icio cia kuhutania ni tuga ni kuhutania either mundu kwa mundu kwa mundu kuhutia indo cihutanitie na mundu wina guo kana ni miringiti kana ni tauro kana ni ki kuhutania skin na nyamu animals kuhutania na nyamu ingikorwo ina mpox na nyamu icio reservoir ya mpox ona koitagwo monkeypox virus tikuga ati no nugu no nyite nyamu ingi natural reservoir kuria koragwo ri ona tuturu squirrels na nugu nicio cieciragirio nikuo virus iyo ikoragwo no life cycle yayo wega tutimiui uragimara kana what do you mean by life cycle? Life cycle ni kuga atiriri taru nitui kindu gitagwo malaria ka plasmodia ka malaria ria gathiaga kaingira thiini wa mwiri wa mundu uria kamultiplyaga nigetha riu gagacoka gagakiririswo uria gekaga ke thiini wa rwagi no mpox thiini wa nugu kana thiini wa squirrel tutiui wega ikaraga kuu atia hidari kana uria hidari uthuri no urathi na mbere tondu ko no tumenye kuria ikaraga wega ri no tukimitineria kuu itige guka kuri andu alright haya twathi na mbere kwaria ciige kindu gigwitwo monkeypox na nitugukorwo tugikiaria nginya kindu gigwitwo dariri tondu ndona ni as much as no agweta ni virus ri na niguo ndenda gutaukwo ni ndona ta ngothi-ini na no wacoka wiga mutumia akigia mwana no agwatie akigia no amugwatie koguo ta tutaurire virus ino dariri ciayo ihana atia wa mbere kuma riria wagia na virus kana wahutania na virus iyo ni ikaraga thiku ta kuma thiku 3 nginya thiku 17 incubation utekuonania dariri yothe kahinda kau ri no ukorwo ukimitambia utekumenya ucio ni ugwati munene riu symptoms iria twambaga kuona ni thundo wahota kugia na gathundo kamwe kanua kana ciiga cia guciarira kana uthio harafu thundo ici icoke cithereme mwiri thiini wa mwiri thiini wa mugongo thiini wa njikariro thiini wa ciiga cia uciari moko maguru kuria thi cia mafutu eni na moyo moko ta ginya ni moko hi ginya moko hi tari kuroruha ndugukigia nita kuroruha no ndu moko ni gucoka ugithambe wethamba ndu no ura spread na rimwe ni ugukiona ni uhoro ucio ni uikarire no riu thiini wa ngothi ya mwiri ri ni thundo njuru ikuraga ni ukona ta ina ritho igacoka ikagia na mai imahira tumai iga spread ugethwa ukaigua wethwa ni guturikana ni painful kwina ruo imwe thuo tarathira na ruo no muno riu ni thundo icio ni thundo riu igikuraga thundo ikambiriria ge kanini igacoka igathi uguo igakura ikerua
igatulika uguo na no ikare na thina ucio thundo icio cie mwiri waku kahinda taka ciumia ta 3 cio ni mweri almost a month wina thundo icio harafu virus iyo ne gugicoke ne kiingiraga thiini wa mwiri thiini wa system twitaga ngai system ya lymphatic system thiini wa ngai iria cie mwiri riu ukagia na kindu gitagwo inflammation ya ngai tumitaga lymphadenopathy lymphadenopathy twi ngai nyingi muno thiini wa mwiri na system ya ngai ri niwe ikoragwo na tari kuhate hata giko kia mwiri ni wanyita riu kwoguo wakigia na blockades ni undu wa gukirwara oguo ni waigua ni ukuigua nduri na hinya ni ukuigua giturwo ni mwiri generally mwiri waku ti mwega ni uraturwo ni mugongo very painful mahindi ma mugongo na lower back and wa iguru mugongo wothe generally na riu ugagikorwo thundo ni ta iria turona haria hihi ni ta icio itari njega thundo na ni gukura ni kuraga riu yambagia kanini igacoka ikaneneha ikerua igatulika na riu maundu macio na of course ni gwitiga kirema tondu ni gugithwa na riu hindi uragithwa no wamenya riu no wagia na virus no spread na wahutia guo wahuta maniuru wageithia riu mungirigania bathini na mundu na riu virus iyo ne ingiraga nginya mwiri na no ithie nginya ngoro really na no irehe murimu wa ngoro no ithie thiini wa brain no irehe encephalopathy no ithie riu kindu virus yothe yaingira thiini wa mwiri through the lymph kana ne through the blood ino ndiraingirira thakame-ini raingirira lymphatic system riu ici ngai system iyo ya ngai ni koragwo na liquid etagwo lymphatic system riu no wamenya ne gugispread riu kwoguo ona no irehe mirimu ingi ya gukirwara ciiga cia thiini ngoro higo brain wow haya tugathi na mbere na gutaukwo murimu kana mututhuko wa murimu wa mpox tondu tuguo tugikianjitie na kuga ni ati kuria mwena wa Taita Taveta ni kuri na case imwe rakionekire kuya murimu ucio na ni wega tukiutaukwo kuria umite no rio theremaga no rio tambaga na mogwati maria mokaga na murimu ucio na hii urigitani uria ugikoragwo horire mundu agituika ni akurwara murimu ucio tugigithiaga na mbere ririkana no gukunengereria shekeri haria thiini wa star 317 hash niho urongerera mieke yaku ya gukorwo wi muhotani wa birio ugwithurira ririo gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ucoke ucagure gathanduku gatagati ka box number 1 all the way ginya box number 5 o gathanduku karia ukorwo ugithura ni ugukorwo kena bia na bicio ni ciaku na ririkana na ukore ginya ciringi 500 kugogeria munyaka waku thini wa star 317 hash ucoke wikire gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na uthure gathanduku karia kuna karia box iria kuona na kana ugicire no ikona ikuhe mbeca njega na mbeca cikoro hau thiini ni ciaku twathi na mbere guku thiini wa Kameme TV ni twakirwo dariri kana signs and symptoms na ngakimagine virus oyo the ne gutuma mwiri ugie na indo ta kuhiuha na kurio ni mutu kumu ni maundu magiukaga na murimu uyu wa mpox in fact rimwe ona no wajie na kuhiuha mwiri fever chills kuinaina no wajie na kuinaina ona thundo itari roka no characteristic area itumaga ni mathundo macio mathundo mahana rimwe ciambagiriria tari rash ota ya githuku ni kuri mugimbi no ugie na mugimbi riu mugimbi ucio gacoka eventually
ugatuika thundo nene na riu mundu wina fever ri kana wina temperature ri ni mundu murwaru symptom iria twitaga flu like symptoms ona ni ugukorora ni ukuigua gikorora ni ukugia na cough riu cough yo ingikorwo ni ragikara muno ri harafu ni wagia na thundo mwiri ri thundo icio ni thundo irakura ti mugimbi uikarite tari tuthundo tunini for example githuku thundo itinenehaga thundo itinenehaga ukoragwo ari mugimbi harafu murimu kaingira thiini wa mwiri ugatuthuka no riu uyu ri thundo icio ni iguikara na ni ikuneneha na riu ni igutuma wina ruo muno wina inflammation uibo tondu riu na inflammation ni nja na thiini wa mwiri koguo generally ti murimu ni murimu wa gwitigirwo munyaka ni ati andu aingi ni mahonaga ni murimu honagwo nduraga andu aingi muno koguo nikio ona andu matagitengeraga muno no ungikorwo na symptoms wina fever ni urainaina ni urakorora ni wona thundo ciambiriria kuma kanua kana ona moko hau na hau ni wona thundo ciagia mwiri nginya maguru nginya mwiri ndugeterere wega ni guthie thibitari kaborigitwo nigetha na wambe we isolate nigetha ukigitire andu aria wendete weheranie na andu ona no wikire mask tondu waigua gukuhaniriria kwaraniria na mundu wina murimu ucio ni ugugitambia na riu tondu ni twakimenyire uhoro wa gwikira mask wega ni kuhumbira ni gwikira mask akorwo wina thundo mwiriri to ugikire na gloves na no ukire andu iganira na kanithama wewe nyonaga ta kanitha ucio wa acio ndui nitamonete kabere nitamonete covid ni goka nitamonete uyu empo acio matuire maiganirite iganira iyo nyihia guka into contact ona akorwo kiri muciiri ndukigia na hari ugugikoma we wiki akorwo ni tuindo twaku twa kuhuthira ri kirai indo cia kuhuthira tauro indo ta icio ndirikania hindi arwaru TB makoragwo na indo ciao ni specific ona tha ici I don't know tondu ni gwatanagio nayo na ihenya muno riwa merimu yo ri tariu githe utiragithomire na covid wega riu tondu ni waigua no utambie na mundu akorwo ena virus na ndaramenya ciumia ta igiri kana ithatu riu kwoguo ungiona wina symptoms icio no ukorwo wina kana urarora mutumia kana we muthuri wega ni kwi isolate na gwithie thibitari wambe weyeheranie na wathie thibitari ri ugikire mask ndagitari hingo ciothe thibitari ni makorwo mekirite ki mask na aria matarekira na magurirwo ndagitari magurirwo PPs tondu kaingi na matiaga gwikira ni kwenda ni kwaga matire na tariu twina gututhuka kwa murimu ucio kesi yo muraigua etaita taveta tugaga atiriri ungiona kesi imwe hena ingi 99 itari iramenyeka tondu ti andu aingi maumiraga andu aingi ni mageragia gwithondeka riu ugikoimira towe murwaru ni utambitie kuri andu aria angi nicio tugaga mundu ni athie thibitari tene tondu wathie thibitari ni uguteithika riu murimu ucio wa mpox thundo iria umaga ni ihana thundo cia mirimu ingi koguo nigetha tumenye ni mpox no nginya turore uria thundo icio irathi kurite tuone ni ithiaga ikagia na karitho no muno ni tuoe sample kuma thundo-ini icio tumitware laboratory tuike kindu gwitagwo PCR test
irorwo riu niho tungihota kuga piu twina ki twina mpox na twakiuga twina mpox ri kuri dawa ciekuo ndiwe kana ciekuo guku Kenya nduri na uma ni kuri dawa no cikire kuo thiini wa thi yes na tondu thi ni imwe ri tungikigia na murimu wa mpox dawa tutigukirehe ni gwitia cia guthondeka dawa icio nicio ciathondekaga murimu wa smallpox wetagwo uhere smallpox yari njuru muno tondu yatambagio na kuhuhia uhere tiguo muhare ni the same asa muhara ni ungi okay uhere ni wathirire murimu wetagwo smallpox na wari muru muno wari na dalili ta icio wari na dalili ta icio waigua wetagwo smallpox yes no wetagwo mpox the hena pox how ritwa pox ni riugaga thundo ni riugaga thundo eci ya githemba cowpox chickenpox ni kuri thundo no riu ici cia mpox ni nene gukira cia cithiete kuhana ciohere ni nene gukira cia githuku ona kana cia chickenpox na ni uramenya chickenpox ikirio kuo ona mundu ena mpox no ginya to distinguish kana ni chickenpox kana ni mpox no chickenpox muno ikinyitaga ciana tondu andu marwara chickenpox ni macokaga makahona na matinyitaga ringi no riu noigua mpox ni kunyita andu a mithemba yo andu a ciana andu akuru riu koguo ni gukiri dawa ingitumirwo ona ni kuri vaccine ya mpox no ndikiri kuo guku tondu noigua murimu ucio ni gukora yukire ona ti janjo icio ti nyingi muno thiini wa thi ti common no riu kungigia na outbreak ri Ministry of Health kungigia na outbreak no mahote ona kurehe janjo nigetha mathece andu aria me hakuhi provided ni meguthecwo kahinda mundu de gukorwo na virus iyo makiria ma kiumia kimwe koguo no twike kindu twitaga ring vaccination to vaccinate andu aria me haku especially aria me high risk ni ariu tariu ndagitari ndui akiri high risk of course na interacted na andu aingi muno ndagitari riu ndui riria woka kwi ndagitari tutimenya murimu ri kuite koguo hingo ciothe health care waka at risk acio nio magikometa mbere aria angiri ni andu aria magiko mathiurukirie case riu tumenye tariu ni wega kumenya riria tugutuiria horo wa murimu tocio ungikorwo ni wanyitirwo niguo no twende kumenya ni angi mukoretwo muonanite no ta hindi ya covid ria twa traceaga kuri okoretwo riu andu tacio no matracewo na ko matire na symptom maheo vaccine riu koguo na riu nikio riu Ministry of Health ruhonge rwa ugima wa mwiri ni rukoragwo reconnected muno na World Health Organization marutithanagia wira haha kwa haha tondu riu bururi ndungikiiga janjo wetereire ati gukagia no globally thiini wa World Health Organization ni ukoragwo na stockpiles icigitwo handu kungigia na thina Kenya igatumwo Kenya no itie itumirwo riu koguo nikio ni wega nigetha tudiu na murimu uyu ni wega mundu angeigua ena symptoms icio kana arora thundo icio kona ino ndo ona tutikihũthĩrĩte muno gukorwo na mathundo maingi thundo ti common uguo ingĩkorwo nĩ irathi ikũrĩte nicio nginya moko na nĩ moko nĩ tũgĩthambaga muno ciĩkũrĩa magũrũ nĩ ũrethũa muno thiĩ thibitarĩ nĩ ũgwĩteithia na ũteithie arĩa wendete na ũteithie bũrũri nayo Ministry of Health igikorwo ready marigitari ni magirwo ni gukorwo ma preparedwo health care workers makamenya mundu angiuke na mpox
agirwo ni gwikwo atia ucio ti mundu wa kuigana andu aria angi no nginya magietherwo haria mekuigwo isolation ward nigetha na agithondekwo ruo riu management ni care ya ku ensure riu pain iyo ndakiri nayo akone thundo icio ri ni cia githambio wega na no ria kwagiriire na mundu akiheo dawa. Okay. Na kunina inflammation tondu afukata ke imagine iguka wethwa ni kuibaga inflammation na ni waigua murimu ucio to wa ngothi no ingirire nginya thiini wa lymph nodes wena lymphadenopathy ona no ibenga taru kaimwe no ugurarite no igwa ngai he kundu iraiba ona guku ni njegeke guku ngingo nginya guku ngingo ni uraigua kuo ni uguturwo nginya ni we mundu murwaru uguigwo wodi no githondekwo. Okay. Riu healthcare personnel ni makiagirwo ni kuhariririo. Yes. Tondu waigua kwina case imwe taita tavete tiga kuga ati ni imwe Murang'a gutingigea kana Tharaka Nithi gutingigea. Yes. Kwiragwo ati ungiona mundu akienjwo ri chako tia maji tavete ikirie Turethi na mbere gukuthini wa Kameme TV twari horo wa kindu gigwitwo murimo wa mpox ni wega kutaukwo na ni twataririo thundo cia kindu gigwitwo murimo wa mpox. Iyo niyo main dalili iria ungiona na thundo ni kuraga na ikakorwo ni pointed kana ina kamuthia na ni ugwithwa na ni guturika na nikio murimo uyu gwatanagio kaingi na kuhutania na ririkane ni murimo virus ingiingira thiini nginya wa mwiri kugo ni guthukia ciiga ingi thiini wa mwiri na no tuguthi na mbe na gukorwo tugikita ukwo no muno makiria ni ati ni uhonagwo na ni kuri na treatment yaguo kugo ni wega tuikare twi on alert na tukikiria ririkana gicokereria no ni egunegeria muhotani Shekeri hari thini wa *317# na gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 na gucagura box gatagati ka 1 nginya 5 irio kuona no ikorwo kana irio ngeigua niwe gukorwo ina Shekeri na ririkana every box ina Shekeri by the way kugo ni munyaka waku wageria ukore ginya ciringi 100 ukore 200 no ukore ginya ciringi 500 kugo geria munyaka waku gicokereria gukorwo ginegeria muhotani witu wa gatatu Shekeri ciake kugo ndugathie haraya turacokirithwa kahinda gatakiri kuraihu. Urerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 na ndagathake. Thaka na uigiririki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Bishop Julius Karano wa ICK Diocese ya Murang'a South hamwe na Reverend Dr. Murimi Mission Director ni maragwitira The Great Harvest Mission mwena wa Maragwa tauni kwambiriria mweri 5 o nginya mweri 11 August o muthenya thaa 10 nginya thaa 1 cia hwaini. Oho Friday tariki 9 nigugakorwo na kesha ACK Ikuyu iria kamemereke imwe kwa imwe Kameme TV safari-ini ya kigoco iria tongoragio ni Martin Janet HSC na rio Sunday tariki 11 turikirire na crusade mwena wa Maragwa tauni iria kamemerekio imwe kwa imwe Kameme TV ni ugoko cemanie na ini Gothita Lucy Ng'ang'a Philip Kimani Phyllis Mbuthia, Lois Mwangi, Miriam wa Muthungu, Jane Muthoni na Chege wa Wili. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama.
kamama pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hihi mwena kiuria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Ntũma kiuria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info@mediamax.co.ke. Okereria guku thiini wa Kameme TV. Good morning, jitikira ngweithio ringi na ngucoke ngikunyite ugeni tugigithiaga na mbere umuthi akire wa mwambiririo na ikoni ukinyitanire na ithwe hau kabere tukoretwo tukiaririo horo wa kindu gigwitwo murimu kana mututhuko wa kindu gigwitwo mpox twatwaririo wega ni virus ya muthemba gani no tuguthi na mbere gukorwo tukiutaukwo na ngwiraga ha niho tukorwo tugithomithiria maundu umothe kugwo wahota gukorwo wetiwe winaguo no hote kuona mundu wina dalili cia murimu ta ucio agakorwo ugikimumenyithia akiguthuke thibitari nigetha ahote gukorwo agikigitira. No turengo wikwirite tugicokereria ni ihinda ria gukorwo nginengeria muhotani witu cekeri ciake hare thini wa *317# kugeria na gwikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugacagura gathanduku between box number 1 all the way to box number 5 o gathanduku wothe wa thura ririkana kena mbeca na ririkana no ukore ginya ciringi 500 nikio twina masi wahito uri ugikihotanire cekeri icio ni wega ndikimunengererie mbeca icio. Wahito we mwega? Mwega muno. We mwena uriku? Ndi mwena mwihoko Ruiru. Kuhana atia kuu? Guku gutire na uru. Niguo. No kiheho gikirite. Ikuayo ikundu guothe. No nitare guthirera githira. Niguo. Ni ugithire kiaro? Aca ndithiete. Okay. Wega kwanyambagia mathaa-inĩ ma thaa 10 hau. O hwaĩ-inĩ? Bata nĩ ũrutwo. No nginya. Haya, harĩa thĩinĩ wa *317 nĩ warika ho? Ndarika ho. Wathura gũgũkĩte cigana twanjĩrĩrie hau? Niĩ ndaingĩra hau rĩ. Njikĩrire ciringi 500. Aha. Gũthura gathandũkũ nako? Nako thurire namba ĩmwe. Wow, kena mbia cigana? Kena ciringi 1000. 100. Very nice, congratulations. Thank you very much. Na ugitinde wega na ukigena kiumia kiega? Ni na mweka tondu ni ngwaramia biashara riu. Nĩ arame biũ. Thank you so much. Thank you very much. Right. Ucio ni mundu gwitwo Masi Wahito gakihotanira cekeri ciake ciringi 100 tondu gikwirire gutiri gathanduku atakiri na mbia kugwo we ni ukirike hau ukigerie munyaka waku na ithu tugathi na mbere na ndereti itu na ni twagitaukwo kindu gwitwo murimu wa mpox na muno makiri andu ame ugwatini of course ndagitari makiri haria tondu ni ma interactaga na andu aingi kuria twari murimu unginyita ciana tondu akimagine ciana na andu aria akuru mugora ta me ugwatini muno makiria na ugie no unyite andu othe no ni tuge no tugire ni contact. Yes, okay. Kwa risk ri tariu andu aria me mathiangaga uguo ri metagwo andu mena multiple sex partners aria maceraga maikagia neti ciao kundu acio riu ndo risk yao nene muno, especially na yangi arume kwa arume
Okay. Risk yao ni nene muno. Na kugo tu haure kugo ni virus no igwatanio na njira yako na kimwire, but it's not a sexually transmitted virus. No mugwatanie mungiona na kimu first contact na riu ninge exchange of fluids. Exchange of fluids. Okay. No igirire kanua, no igirire matu, no igirire maniuru, no igirire handu hothe hena inlet mucosal membrane. Okay. Virus ne kuingirira hau. Okay. Na no igirire skin, gothi kuhutania mutikikira na kimwire mute kuhutania. Well, okay. Na kuhuhia. Ona kuhuhia tondu ingiko na igirire maniuru ri na ni mwakiona kimwire riu koguo ri njira ni nyingi koguo risk nene iri andu aria maraikara me very close together, especially aria marahutania kimwire, aria maronana na aria maronana muno makiria. Riu ndagitari me at risk tondu me kureherwo ni arwaru ni andu othe. Koguo no inyite ciana, no inyite andu akuru. No murimu ucio toguo tugire ri ni uguikara naguo ciumia ta ithatu, mweri umwe, mieri iri, no ni ugucoka wiki atia uhone, ni uhonaga no ni ugikorwo thinitie mundu muno. Na of course guku depend na immunity yaku. Okay. Ungikorwo immunity yaku ethi tandu mena HIV, risk ndikiri nene. Mundu ungikorwo murwaru murimu ungi ta cancer na immunity koragwo ethi. Ciana especially iria irathie cukuru ri immunity yao ni nene, ni mekurwara na makahona, no ni mekuhona na ihenya gukira mundu wina lower immunity. No riu ndui ciana cie ndwaru thundo taramenya uria ihana iraturika kila mahali. Uhoro ucio na ni utuma ona muciari arware. Riu koguo ciana ni igitengeragio thibitari mbere na koguo ni gugitangikirwo. Taru he mutumia muritu ri he undu ungikwo angimenyeke naguo ndakae kunengeria mwana kana ucio no undu bado ukoretwo urarorwo. Riu mutumia angikorwo muritu na ni arwara ari ni eguthondekwo. Okay. Murimu no aigua virus iyo no iguthwo na iki atia ethire. Okay. Riu angikihona ri ndagakihoka na tari na thina. Okay. Na andu aria makiri aritu nikio tumera mathiage clinic na mathie tene. Na mathie tene clinic icio ithiagwo ri no ngikigua wina kaundu ri utengere nigetha ugithaitirwo kabere. Ko kaigyo na clinic nigetha wonekana hena mirimu ingi winayo kiroragwo ria mwana hana. Clinic ya atumia ikoragwo ya kurora uria mwana ikarite na ya kurora ugima waku wa mwiri hana atia, kana wina thakame njiganu, kana wina kamurimu karaguthinia, nigetha tukuige we health ugakihota gukiheo mwana wega. Nikio clinic icio ithiagwo. Koguo ona ungikorwo ni uraigua we okay, clinic ya mutumia wina nda ndukanatire, ndukanahuthie uge ndigutinda ngithie ngathie ndakuhiriria. Ambiriria guthie tene tondu assessment yaku ya health yahota gutuma ukanaheo mwana wina hinya, tondu ni ugukiheo advice yoria wikiriaga mirire na ko thakame yaku ndiri na hemoglobin njiganu ukimenye ako wina anemia na riu kana nigakigucagia thakame, ako wina anemia ukiongererwo ndawa cia anemia. Riu maundu ta macio na akorwo wina kamurimu kangi ta riu kwina mpox kamenyeke tene ni ndukanagikigwatie mwana. No ne tumite haraya riu at least atumia ni tunyihitie mata ikuo cia atumia makeheo ciana, at least ni tukite haraihu nwitane andu mathie wona naga ndagitari ukeheo mwana ndagitari ari gwe kwanjiriria kuthogia ndire wakinya clinic ndure na record. We have come a long way. Tiga oguo
andå aingä maheagärwo ciana mĩciĩ andå aingä maheagärwo ciana kũrĩ andũ twĩtaga traditional birth attendants no wega nĩ megwĩciarithia party yao no ũndũ ũrĩa mwega nĩ tumĩte haraya na tũkĩ-assess kĩndũ twĩtaga kũrĩa tũkinyĩte na ũgima wa mwĩrĩ he maũndũ merĩ very important mamwe nĩ ma mũtumia gũkua akĩheo kana tondũ nĩ ũru mũno mũtumia akue akĩheo kana complications cia mũtumia akĩheo kana kana gũkua gaciarwo kana gatakinyĩtie mwaka ũmwe twĩtaga infant mortality rate nĩ tũmecaga na nĩ tũthiĩte wega graph nĩ ĩthiĩte ikũrũkĩte yes nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩu ningĩ ciana gũtwarwo kiriniki ciĩ nini nĩgetha iheo njanjo na ithimwo mũtwe na ithimwo ũraihu tũcore graph tuone ũrĩa irakũra tũkwĩre haha we ndũrahe mwana iria wega ongithia mwana wega maũndũ macio rĩu ningĩ nĩ tũroraga mortality rate kana gũkua gwa ciana ci under 5 ĩyo nĩ measure na citũ ikoretwo igĩthiĩ atĩa ikũrũkĩte the former president first lady Margaret Kenyatta ena programu njega yetagwo Beyond Zero yarĩ ya kuensure atĩ ithimi icio cia atumia gũkua ithimi icio cia ciana gũkua ciĩ nini ithiĩ Beyond Zero completely programu nĩ yateithirie na tiga bũrũri witũ rĩmwe ũkĩrĩ wa siasa mũno maũndũ macio Beyond Zero nĩ ngĩathire na mbere gũtwarithio nĩgetha tũhote gũkinyĩra in fact ona kĩroto gĩake kĩanjĩtie kuma kũgitĩra mũtumia mũritũ tondũ nowe warĩ na Linda Mama koguo nĩ kĩroto kĩarĩ kĩega nginya Linda Mama atumia matiarĩ haha kĩndũ magĩthiĩ kũheo mwana rĩu ndingĩgeria nĩite kĩoĩ ũkĩgĩa bana mũgerie tondũ wanja haha kĩrĩma-inĩ ciana nĩtũkũhuka tũthirire tũgũthira ciana nĩ ciũke tondũ rũrĩrĩ rũtarĩ tũcaũ nĩ kũhuka rũrahuka tũkũheo kĩ kana kĩrĩa tũrarĩa nĩkuo tũrĩrĩaga nyeni ikĩrĩ nyingĩ nyeni nĩ nyingĩ nĩ kuona ũrĩa matunda maingĩhĩte na avocado nĩ nyingĩ mũno koguo andũ matige gũthaka nĩguo tũgĩcoka he mpox rĩ tũraugire nĩ mũrimũ ũhonagwo koguo mũndũ angĩrwara ndakaigue na thĩna mũndũ angĩrwara nĩ athiĩ thibitarĩ of course nĩ mũrimũ nĩ waigua no ũkinye nginya brain ũrehe encephalopathy no ũthiĩ nginya ngoro ũrehe kĩndũ gĩtagwo myocarditis no ũthiĩ eventually no ũhote nginya system cia mwĩrĩ ti atĩ ndũragaga nĩ ũragaga andũ no ti aingĩ mũno makuaga na ũngĩingĩha mũno rĩ nĩ ũgũtũma health care system witũ ĩritũhe kwoguo we ũngĩrwo wĩna mũrimũ ũcio kwĩ maũndũ marĩa ũngĩka wa mbere nĩ kwĩ isolate gwĩkĩra mask kũhumbĩra kũrĩa kũngĩkorwo kwĩna kũrwaru kwaga kwenda kũhutania na andũ kwehanĩrĩra na kũhutania na andũ gũkorwo na indo ciaku cia mũciĩ cia kũhũthĩra itekũhũthĩrwo nĩ andũ arĩa thabuni kĩraĩ tauro personal item na handũ haku ha gũkoma mũtakĩrĩ na mũndũ nĩgetha ũkĩgitĩre andũ acio kwoguo maũndũ macio tũngĩka no twĩyeherie mũndũ ambe yeherie kũrĩ kũndũ aracemania na andũ aingĩ na tũngĩgĩka ũguo rĩ nĩ tũkũnyihia spread na of course gũgĩthiĩ thibitarĩ nao marĩgĩtarĩ rĩ Ministry of Health thĩinĩ wa county health systems nao kahinda gaka makorwo nĩ mareharĩria kana nĩ moĩ nĩ atĩa tũngĩka symptoms beyond icio ndoiga tondũ ndagĩtarĩ nĩ akĩroraga maũndũ maingĩ maingĩ symptoms nĩ irĩkũ twĩna
twina capacity ya ku diagnose ngetha tuge twina mpox maundu macio na kumenya uria wodiria andu mangeigwo na mangirorwo wega na maheo personal care na dawa bururi wa Kenya riu Ministry of Health yagirwo ni gukorwo na dawa cigana right now already tondu kesi wa meigua ri kwina ingi na itena ni to tuguo iga yes na tutiui mundu ucio oimite ku tutiui andu ara monanite nao mathiete ku riu koguo no nginya tukorwo twi ready nigetha tugitire andu aitu kungigia na murimo ucio ngituika ni ugututhuka muno no riu still ni early days koguo tukuhoya atiriri Mwathani atugitire Mwathani atugitira ndi tukigitagira ni tondu ni ukiuy ona andu aingi riu mahuthagira muhuko guthie thibitari. That is true. Ni ukiuy ona tukadiria iteithagia andu teru na tutiramenya haria turi kana twi NHIF kana twi SHIF riu tutio kuria turi tuhana na mbeca niguo ciagite riu githe wega ti gukimenyerera na ungikigwa ga symptom na kwioga moko muno na thabuni uria twamenyire hindi ya covid tutiagirwo ni gutiga twagirwo ni guthie na mbere tukioga wega na waigua ta wina kihoma ikira mask ti uru gwikira mask tiga riu andu ni mamenyire ona ingikuona wina mask ndigutiga ona tutiuragia tondu tuku understand wewe na homa na ndurenda ngia kwigitira eni riu koguo tugukihoya Ngai na turie Ministry of Health mwiki uria mwagiriirwo nigetha murimo ucio ngituika ni ugutamba muno Kenyans matigacabe tutio koro tutikahonie tugitwambe twigitire kurigiriria ukirite kuhonia na mundu akirwara ri agithie thibitari ri akione uteithio ri mwagirire preparedness Ministry of Health preparedness county health system preparedness wewe individual ungigia na symptoms wimenyerere thie thibitari tene tiga gwitigira at least murimu uyu ndukihana mirimu ingi iria yuraga andu muno na ihenya yes all right tukirikiria no kithia ndore kana tatu no gituhingire na i mundu angikorwe na bata nawe angikuona ku nie no ningugeithia andu aitu me kuria maragwa kuria maragwa gwitu kaharo ndageithia andu aitu me kuu niguo ningugeithia andu me haria Murang'a town haria Murang'a town kuria mjini andu aku ni ndamugeithia niguo na generally njugi atiriri kihinda giki kia heho ri kwigita tiguoya riu we especially andu akuru mwimenyerere mutikahurwo ni heho muno ni undu wa kwigitira pneumonia ni koragwo inene kahinda gaka na njuge Kenyans bururi une witu rekei tumenyerere bururi witu na tumenyanirire na gukorwo ni wanyitwo ni mpox ti muico menyerera mundu ucio ungi ni ndi Dr. Moses nigucokia ngatho na ni ndimwendete thank you so much you know tukigia na kahinda kangi wone kari tutigakiaraniria ni tukaraniria niguo tugithanirie muno Murang'a thank you asante mwiroreke tukinyie hau no ni mwihoko wakwa ati he undu umwe kana ungi wakorwo gikioya wigie murimu wa mpox na general tukiugaga murimu wothe ungikigwa wina kaundu otugo twakiuga kugitira ni kwega kuri kuhonia guthuka thibitari na ukigitire wikire mask kana wina homa kana wina murimu aikorwo ucio wa kuwatania ni wega ukigitire nigetha ugitire ginya mundu ucio ngina tukihoke nayo thirikari itu na county citu na ministry iyo gima wa mwiri ni gukorwo igigikira mitaratere iria kiagiriire gutigirira ati ithuothe twakigitirwo ta Kenya tugukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi tunyitanire na Catherine Karira ni preteen kana akoragwo coach wa youth nigetha tukorwo tugikiaria uhoro wa ugitiri wa ciana ihinda riri cukuru cikire hinge gwiciria riu holiday ni kianjitete gwiciria holiday ni kianjitie ciana citu cikire micii ni wega twarie tuguikarania atia na muno makiringira tutigirire ona moka mucii magicoka cukuru tutigukorwo tugikideal na maundu mangi ati makiumanite na gukorwo makiri kuria micii itu na tugithiaga na mbere haria thini wa star 317 ni ndirakuhe mweke wa gukorwo gikihotanira gatagati ga